Mwena wa Bahati thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩ kwatongoria mwaho wa Tangatanga mekwambĩte hema thĩinĩ wa igongona rĩa arutwo makĩria ma 1,000 kũhumbwo thũmbĩ cia kothi cia moko na kũrĩ ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ ũtananiara. Amwe atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mwena ũyũ makĩoya mweke ũyũ gũcokeria thikabu wa kanitha wa Gatoreki thutha wa mũrũgamo wao wa kũnina ũteti ma kanitha-inĩ na gwĩkĩrĩra ateti gĩthimi kĩa mbeca iria mangĩruta magongona-inĩ ma harambĩ, makiuga matiharĩirie kũgucania na atongoria kanitha na ũguo nĩ megũkorwo magĩtĩa uge ũyũ. Na kwa sababu tunashikana sana na wananchi wa Kenya na bishops wetu, vile mumeona, kwa sababu tunajua mnaopanga kabla ya kusema jambo lolote. Mimi kama mjumbe wa Kiharu ningetaka kuwaambia tutatii, mukituambia tuenda hii njia tutaenda. Amwe atongoria makoragwo mwaho-inĩ ũyũ nĩ amwe arĩa makoretwo makiorotererio njara na njĩra nene, gũkĩrĩkana makoretwo magĩthiũrũrũka makanitha-inĩ makĩhũthaga mbeca itaramenyeka kĩhumo gĩacio. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mehĩtĩte gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto matekũinaina, aingĩ makĩonania kwaga kũiganĩra na ikinya rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũkorwo akĩheana mĩerekera ĩrĩa ĩbatiĩ kũheanwo nĩ thirikari. Hakuna vile utatembea Boma upewe pahali ya kulala kwa sababu kwako kunanyesha, na ikuwe ni wewe unaambia bibi ya hiyo Boma, wewe leta chai, wewe leta ngwacĩ, wewe leta ndũma. Sisi wa kikundi tunaongoza siasa ya deputy president mpaka mwisho, haturudi nyuma. Nayo ndeto ĩgiĩ gĩthurano kĩnini gĩa Kibra, na niwahakikishie kiti ya Kibra tunapita naye, kiti ya Kibra tunapita naye. Ile mtu afikiriaga hata yuko ni kwake ajue kuna wenyewe. Utiganu wĩgiĩ gũtabanio gwa kura ya mawoni gĩthurano kĩnini gĩa Kibra, uteti wa mwaka wa 2022 nĩ mamwe ma marĩa makoretwo makĩrehe wari mwari kĩharo-inĩ gĩa kĩũteti na kũrehe ngunyĩrĩrĩ gatagatĩ ga atongoria matiganĩte na mũno makĩria kĩama kĩa Jubilee. Hii ni ya kusema iko token ya kutafuta kazi.